Atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie aciari na ũtongoria wa mathukuru kũnyitanĩra gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Aciari manjeni bakio. Bishofu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mbere Ndagĩtarĩ Moses Masamba oigĩte bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu na moritũ maingĩ na gwĩ bata arutani macaĩre aciari. Maheadmaster maprincipal magatũthikagĩrĩria ka gũthikĩrĩria aciari kavinda karia mũciari angĩremerwa nĩ kũrĩba fees ivinda rĩrĩa rĩagĩrĩrĩte. Nĩ tũkwĩra ciana cietu imenyaga ũmũthĩ nĩ ciana na rũciũ nĩ atongoria metũ nĩ andũ no kũruta wĩra mwĩra ngũrani. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mwako wa mũigana wa ciringi mirioni 15 kanitha-inĩ wa St Joseph Kamaunju mwena wa Kĩambere, Bishofu Masamba nĩorĩtie andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra sekta ya gĩthomo. Nĩ twauga tuonthe tũmenye cukuru ina bata isapotwo mũno, tũcokerie ngatho arutwo arĩa marĩ macukuru-inĩ metũ ona ma headmaster ma principal ciama cia macukuru nũndũ nĩ makoretwo makĩtungata waro na twauga mabecana ũtongoria mwega na ithuĩ twĩ kanitha tũmasapoti. Gĩkeno kĩa mũciari nokĩo kĩa kanitha nĩ kuona ciana ciake igeranio nĩ ireka wega. Ahithũrĩtie waki wa parish ĩno njerũ ya St Joseph Kamaunju nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria aikari makĩria mwena wa gĩthomo, mataro na mabataro mangĩ. Maoni mararĩ kuo kũgĩa na parish na nĩ yagĩa, maoni makĩgĩa kuo tũgĩe na njirĩko na nĩ ĩgĩte, marĩa makagĩa makĩoneka nĩ magĩrĩrĩte tika tũkĩringa nĩ kwamũkagĩra na ngatho. Bishofu Masamba ningĩ nĩ acakaĩte nĩ kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũrĩa oigĩte kanitha nĩ ũnyitĩte na ũritũ mũnene. Tondũ twĩcie ndawa cia ũrevi no irathiĩ iongerereka na ũrevi wa njovi ona ningĩ ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo ciana nĩigĩre ciana kana airĩtu etu nĩmakũgĩa nda kana maũndũ mangĩtwa maũndũ mangĩtwa ta mebia kana maũndũ mangĩbĩnga ũkũria wa andũ na nĩkĩo twĩna wĩtĩkio kanitha na ũtungata wathengerera andũ noguo makomenya ũhoro wa ma. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.